Gũkũ thĩinĩ wa Thika Stadium, gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na njamba ya rũrĩrĩ, ũtarani twendete, ini twendete, wathikĩrĩria ũgathoma kaũndũ mataro mega. Ngai rathima Mũigai wa Njoroge, asante sana. Ndiona highlight ndenda gũthiĩ atĩrĩ, wĩ mwĩroreri wa Kikuyu Vibes rĩ, highlight yaku ya mũthenya ũmũthĩ tũkinyĩte rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Aini nĩ aingĩ andũ, which is your highlight? Actually, challenge ĩrĩa tũgũkorwo nayo nene mũno gũkũ nĩ kana aini arĩa othe marĩ gũkũ nĩ magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa stage, tondũ niĩ aini arĩa ndatara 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 nĩ makĩrĩte aini magana merĩ. Ĩĩ, ndakwĩra nĩ a ma. Nyĩmbo cia mũgũngũ, a nyĩmbo cia kũgoca Mwana na a nyĩmbo mĩthemba yothe marĩ gũkũ, mũgithi, nyĩmbo cia ũndũire witũ, nyĩmbo cia ngombo, othe me gũkũ. Ũguo ndiũĩ ũrĩa ma MC magwĩka nĩgetha aini acio othe maiganĩre stage ĩno. Yes. Na karwĩmbo ndenda gũcokia kĩũria gĩkĩ on behalf of the media people, as a presenter, othe arĩa makoragwo thĩinĩ ũguo. Nyĩmbo cia Mũigai mũgĩthaka rĩ, inyuĩ nĩ mũkoragwo eroreri, athikĩrĩria rĩ na eroreri rĩ, request cikoragwo ihana atĩa mĩtambo-inĩ? Ndigwĩciria harĩ mathaa 3 4 marĩa ngoragwo show-inĩ, mathaa 3 kana 4 marĩa ngoragwo show-inĩ rĩ, ndigwĩciria mũthenya ona ũmwe no ũthire tũtathakĩte rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge. Na ũngĩaga kũrũthaka, mũthikĩrĩria nĩ akoragwo o akĩrwĩtia. Na hĩndĩ ciothe rwĩmbo rwa Mũigai rũkiuma, rumaga rwetereirwo. Ũguo ciothe ikoragwo irĩ hit. Na Mũigai wa Njoroge, ũngĩtia rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge, ndũrabatara gũtinda ũgĩcagũra atĩ harĩ nyĩmbo ciake. O rũrĩa ũrĩoya ũigĩrĩre. Ũguo cia Mũigai nĩ njega. Haya, message ya Mũigai ũkũmwĩra atĩa? Mũigai, niĩ ũrĩa ingĩkwĩra, no ũthiĩ na mbere o ũguo ũthiĩte, ũnyitĩrĩre o ũguo ũnyitĩrĩire, amu nyĩmbo ciaku, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ orwo nĩ hinya, ũine o rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge, mũndũ nĩ aiguaga acokwo nĩ thayũ. Thank you. Asante sana. Thank you mũno mũndũ rwĩmbo. Amenya wĩna ciugo nyingĩ ngũrekereria nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩethanga ũguo na wasanii angĩ na tũkorwo nao makĩmũte. Thank you mũno. Ĩra maririkane gũ-subscribe thĩinĩ wa Kikuyu Vibe. Thĩinĩ wa Kikuyu Vibes, ũngĩthiĩ hau subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe o wona mekĩra kaũndũ ũkamenyaga nĩ atĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, magongona marĩa manene mũno ona karĩa kanini mũno karĩ hau hakuhĩ na kwanyu, nĩ ũrĩnyitaga ũhoro ũrĩa gwatinda na ũrĩa gũikara. Asante sana. Thank you mũno mwĩroreri ũcio mwa karwĩmbo na nĩakorwo akĩpresent andũ othe arĩa makorwo thĩinĩ wa ng'enda-inĩ, media fraternity, na nĩ wakĩigua nyĩmbo cia Mũigai gũtirĩ itathakagwo, one of the best songs au kĩgũtha. Ũtanathiĩ rĩ, rwĩmbo rwathikĩrĩirie rĩ, no ndĩrona mĩaka 25 na rĩu wĩna mĩaka 24 rĩ. Reke njuge rwĩmbo rwa kĩgũtha niĩ ndarũiguire ndĩ mũrutwo na nĩ rwatũthomithirie maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ hĩndĩ mũkingo wakoretwo rĩu tũgĩthiĩ kũmenya ũhoro waguo. Ũguo nĩ rwatũthomithirie mũno ũhoro wa kĩgũtha kĩu kĩoragia nũ ũkũhota gũkĩhigita tiga o mũndũ ũrĩa ũngĩhitha harĩ Mwathani. Ĩno menya ningĩ meciragia nĩ kĩgũtha kĩrĩa "Hĩ, hua." Nĩ kĩgũtha, nĩ mũrimũ wa mũkingo. Rwĩmbo rwĩmbo mĩaka ya gatene na no hihi ona rĩu reke tũkũrekererie karwĩmbo Thank you. nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na angĩ aingĩ. Asante sana. Asante sana. Thank you.